Ugemu wa iheo iria arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Kaithari kaunti-inĩ ya Kirinyaga matugĩtwo naguo nĩ wa mwanya rita rĩrĩ kuona atĩ nĩ maiyũkĩtie kuma kũrĩ President William Ruto na kuona atĩ ũmenyo harĩ gũkũya na kũringithia nyĩmbo cia ũndũire nĩguo ũtũmĩte macangarare matarĩirie atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maiyũkie ũhotani ona gũtũma magathĩrĩrie nyĩmbo cia Ũgĩkũyũ. Mũrutani mũnene wa thukuru Lawrence Njogu akiuga atĩ nyĩmbo ici nĩ icoketie meciria na mĩikarĩre ya Mũgĩkũyũ matukũ-inĩ ma tene na rĩrĩa nyĩmbo ici ciĩnaguo ũndũ ũrĩa ugĩte atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩiyũkia na njĩra nene. Mbeũ njĩthĩ kana andũ aya nini matiũĩ ũndũire witũ, no through kũhetũkĩra nyĩmbo icio marĩina icio cia ũndũire nĩ iramaririkania maũndũ arĩa mekagwo nĩ aguka aitũ kana aciari aitũ a tene, nĩgetha namo mabote kũmenya ũrĩa kwathiaga na mbere. Nyĩmbo icio ciainagwo atĩa, ciainagwo ibinda rĩrĩkũ na bata wacio wakoragwo ũrĩkũ. Mwangi wa Wangũ nĩ mũrutani wa nyĩmbo ici na iria ugĩte atĩ arutwo nĩ maiyũkĩtie na ũritũ mũnene, ũndũ ũrĩa ũrateithĩrĩria harĩ gũcokereria na kũmenya Ũgĩkũyũ na njĩra nene. Ciana ici Gen Z nĩ magĩte gũkorwo makĩmenya ũndũire, koguo the moment twĩna ũndũire ũyũ nĩ mamenya Mũgĩkũyũ ekaga ũndũ mũna, akinyaga mũthemba mũna. Nyĩmbo ici ciarĩ na mataro maingĩ mũno na nĩkĩo twecirie kũmaruta nĩgetha mamenye ũndũire wao na mamenye ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ. Arutwo magitarĩria atĩ kumana na ũhotani ũrĩa maiyũkĩtie nĩ mamenyete bata wa ũndũire na ũrĩa ũkoretwo ũtiganĩirio na njĩra nene hĩndĩ rĩu marĩ na mweke wa kũũtwarithia kũhetũkĩra nyĩmbo ici. Kũringana na mbeũ njĩthĩ ma matukũ tũrĩ matiũĩ kĩrĩra na maũndũire ma Gĩkũyũ, no kũrũmĩrĩra nyĩmbo ici nĩ itũteithĩtie kũmenya kĩrĩra na kũmenya nyĩmbo ici ciainagwo rĩ na ciainagwo atĩa na ciainagwo nĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaithari Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.